Mwaka wa ngiri na mĩrongo ĩrĩ na ithatũ mwĩroreri wa Muthoni TV na gĩtĩo kĩnene rĩu gĩkũnyita ũgeni timetha-inĩ itũ ya mohoro mũthenya ũmũthĩ ndĩrakũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ya kũrũnga igĩrĩ ndakĩrirwo atĩ ndĩgĩakagwo ta ya wakinĩ no maingĩ nĩ rĩrĩa iyagwo mũrathĩre tini ndaugire nĩ gĩkũyũ kiuga haya na niĩ ndagĩũka ũtũguo ndakwĩrĩire kiumia kĩhĩtũku ngĩkwĩra atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩngũka na ageni akwa tũthiĩ na mbere na gũthathaũra maũndũ ma kĩũteti niĩ ũngĩnjũria ũhoro wa ũteti wa bũrũri gũkwĩra ũrĩa thiaga na mbere na gũkũmenyithia harĩa mohoro-inĩ na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga no twakinya nĩ gũkĩnjĩra ũrĩa ndama cia kĩũteti iragĩthiĩ na mbere na kwarĩrwo rĩ nĩnjĩtaga thathaũria maũndũ maya na arĩa mohĩgĩrĩire kuma ciama itiganĩte oro hamwe na mĩahũ ĩtiganĩte tũkorwo tũkĩaranĩria gucagucia njung'wa yaku rĩu nĩ ndagĩkũnyita ũgeni officially tabarĩra-inĩ ya kũrũnga igĩrĩ tũkorwo tũkĩaranĩria nawe kũrĩ mwena wa Facebook ni @Muthoni TV watũtigĩra ndũmĩrĩri yaku nguhĩ nĩ tũkorwo tũkĩmĩamũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna special edition nĩ ngwĩraga atĩ ndaikaikara ũguo ndarehe mheshimiwa Edi ndarehe atongoria ta acio ũguo rĩu nĩ nyendaga ngarehe na atumia tũkaigua nao atumia mũgambo wao nĩ ũrĩkũ na marũgamĩire ha karibuni sana ageni kwa mũthenya wa ũmũthĩ mũtirĩ ageni mũno maitho-inĩ ma eroreri koguo geithia mwĩroreri wa Muthoni TV tũkwanjĩrĩria na mheshimiwa ha ageithie eroreri aitũ tũkĩingĩre nderetinĩ ya mũthenya wa ũmũthĩ eroreri a Muthoni TV tagwo Donesia Jerry aka Gaceri Kega kuma mwena wa Kasarani yes na ndamũgeithia mũno tukirunga cia mlima tuauga mlima ni kupanda karibu sana rĩu tũke haha ũgĩtũgeithie tutanaingĩra nderetinĩ itũ ndakugeithia mũno mwĩroreri wa Muthoni TV hwainĩ wa ũmũthĩ gitagwo Agaki wa Waciuri wa Kimathi tuikare haha tuthikanĩrĩrie tumenyera tũgũtwarithia bũrũri ũyũ haya tũkaha kwaranĩria tigũtua cira ririkana rĩu atĩ no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na kĩũria gĩaku kĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nakĩo no ũkorwo ũgĩtũria tũrarora ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ĩgiĩ ũteti wa kĩrĩma nĩ kuga atĩa President William Ruto nĩ ambĩkĩte icera rĩa thikũ ithano ũmũthĩ ma thikũ ya gatatũ Mount Kenya region na gĩcigo gĩkĩ nĩ kĩmwe gĩa gĩcigo kĩrĩa gĩakorirwo gĩkĩmuthurana na mberia nene mũno kaunti ya Nyeri aikari maumĩrire na njĩra nene gũtũnga President William Ruto tũkwanjia haha mũndũ gwĩtwo Gaceri woni waku nĩ ũrĩkũ na makĩria icera-inĩ rĩa president rĩa thikũ ithano niĩ ndĩ mũndũ mũkenu yes nĩ ũndũ wa our president nĩguo his excellency the president William Samoei Ruto yes gũkinya kĩrĩma rĩrĩa twethaga kura yes twaugĩte kĩrĩma no nginya tũderive and for sure yes nĩtwaderivire nĩguo na rĩu nĩ athĩte gũcokeria andũ a Mount Kenya ngatho nĩguo kũmũthura wega kũmũhe kura ũrĩa ciagĩrĩire tuge nĩ aheirwo kura wega mũrima rĩrĩa arĩa angĩ matindĩkaga mũthuri wĩho ambate kĩrĩma no mũtino mũru agũire akĩharũrũka akĩgeithia nginya arĩa marĩ ho magĩtungumana nginya marorete mwena ũrĩkũ no nĩ wega mũno gwatua mũrima nĩ kumĩra gũka kũnyita ũgeni our president na nginya nĩ aratuĩkire mũthuri wa kĩama ira tũrarĩ nake kũrĩa State Lodge na ndĩna gĩkono nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ wa mũrima na ndĩrathiĩte tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ ũrĩa gwekĩka last year na rĩu mwaka nĩ ũrathira tuge mwathani amũrathime mũno gũtũnyitĩrĩra na kũnyitĩrĩra wa president haya mũndũ wĩtwo Helen woni waku nĩ ũrĩkũ wĩgiĩ icera rĩa President Mount Kenya niĩ ndĩ mũndũ mũmaku Uneke na rĩu no makara niĩ njikaraga hingo ciothe ndĩ mũmaku yes tondũ kĩrĩma rĩ kĩrĩma kumĩra gwĩciria nĩ gĩakiumĩrĩte nĩguo na president wao rĩ ũcio maumagĩrĩra rĩ ũcio twerwo nĩ mheshimiwa haha rĩ yes nĩ erĩire kĩrĩma through mũnini wake atĩ kũrĩa makarĩagwo nyama na mũcere na ndĩrakwĩra nĩ magĩcirĩte yes nĩ kwagĩte ũthii wa na mbere wa indo iria tangible tondũ maũndũ marĩa president Ruto athiĩte gwĩka Mount Kenya nĩ marĩa mekĩtwo nĩ mũgathe retired ũguo we no kũ-lounge arathiĩ kũ-lounge ũrĩa arathiĩ matũra maya mangĩ kwambĩrĩria project gũkũ tũrona nĩ kũ-lounge ara-lounge na akahĩtia mũno tondũ kũ-lounge gwake rĩ ara-lounge na akeheria marĩtwa morĩa wambĩrĩirie handũ ha augenie no kũ-lounge nda-lounge arauga ara-lounge
na akeheria ibao akauga project ino ni yao riu ngakienda kuria atiriri andu akiri mari no ndatu mari ahutu ningi mucere wa muthenya umwe na nyamari ingiguna u nao na kuringana na uria maumagira hindi iyo ri kwari uhoro wa muheshimiwa ni aratuhenia o uria maturite matuhenetie na president wao kirima gitiumirite uria kiumagira ndinda gukwira atiriri Kariuki rutu akiambiriria musafara wake Nyeri ndariho na ndari Nyeri ni njiarirwo Nyeri andu maumagira ta thuraku thaa ici tiguo maumirite na aria maraumira ri maraumira ni aria hutu tondu ni maramenya kwina irio tondu athie nduka-ini ndarahota kwigurira ahinyite andu mena yothe riu ona yo ngitiro irio na haha ona ningi igwa irario na haha ri ni nguthie ni nguciria ona ngimenyaga ndire wacio koguo we ni ruga ati president kitoke haha mundu gwitwo Gacheri woni waku ni uriku hindi rio auga ati tafarira nyingi ni iria ciambiriirio ni former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na nicio aroka kuri launch na reke njuge atiriri my sister haha ni angenagia muno tondu gutiri hindi akorwo atamakite niguo na ni wega kumaka no kire gigukumakia ni riri maundu maria marekika ri gutiri hindi Uhuru eguka ku launch na ti maundu ma Uhuru ni maundu ma thirikari and the sitting president ni woguka gwika atia guthie na mbere na ku launch the programs that are there koguo kuga ati ni maundu mambiriirio ri ona hindi ya Uhuru ri he maundu Gibaki atigite okire gwika atia ku launch koguo kuona ati our president ni arathi ku launch the things that he's doing tikuga ati tugweterera riu ati Uhuru okia launch it's not possible koguo ri abotige kuria kungire arathie kwambiriria tondu itiari nyambiririe guku ni nyambiririe athie launch nigetha okeke atia ambiririe other projects other new projects koguo ri maundu makuga ati andu maraumira tondu ni ahutu ri I want to say matiraumira tondu ni ahutu maraumira tondu ni makenetio ni president wito na ni marona atiriri mundu uyu ri ena tuge ena maundu mega madu a Kenya juzi ni araheanire fertilizer subsidized na andu mararima na ni kugetha turagetha akorwo ndurimaga na ni kugetha turagetha koguo ri very soon before ici rekiragwo kiongo ri riu cigukorwo na mbembe na mboco koguo matikuona thufuria cia gwika atia cia gwikira mutwe toke riu tetine wa kirima munini wa president Rigathi wa Gachagua mutongoria wa ringi mbunge-ini ya gibururi na nowe mumbunge wa Gikuyu Anthony Kimani wa Icũng'wa gatagati ga atongoria angi mumbunge wa kuria Kiharu Ndindi Nyoro ni amwe ya atongoria aria monekanite gukorwo manyitite mbaru na njira nene President William Samoei Ruto kuringana na mundu gwetwo Helen ni urona ta kumania na makinya mau bururi na makiria gitaro giguthi na mbere kionete iria na githungu twitaga benefits tondu aikorwo acio nio mamunyitirire na andu akirima ni mamarorete ri automatically gitaro ni kego ni gukorwo gigithie a step higher itana gucokeria kiuria kiuri Kenya bende he muheshimiwa na ngutura ndimu niguo tondu promises iria cia promise naguo cia tutari tutafanya ri itiri cieko na nyende ndimwire atiriri fertilizer ni makiheanire na ndiaheanirwo bure ni kwendio yendagio at subsidized rate no ni turonire andu akirinyaga o acio fertilizer mari teraini makiheo irio cia relief rureke ngurihe dawe kunyitana kwa Kimani wa Icũng'wa niguo Ndindi Nyoro na munini wa Mugathe Rigathi Gachagua tio tondu kindu kimwe ngwiraga Kariuki ni atiriri hindi iria kirima gigitikira kwaria na ruga imwe no ro tugakorwo tutaithikite no haha ri hena gakurubu ga karia kena Mugathe na kangi gatari na Mugathe na kangi karauga ni ka Azimio ni ngurubu cigana ithatu uguo tondu Gikuyu ni twaregire kunyitana tutwike kindu kimwe ri tutingiuga turi beneficiary wambe ucoke umenye Mugikuyu uria wi haria irebe-ini riria ria Mugathe ni mundu utangihokeka tondu na president we mwene ndarehokeka kugurenda kuga munini wa president Rigathi wa Gachagua ndarehokeka ndangihokeka na ndangihota gukorwo akihota gutongoria kirima ndangihota aborugamire hau mundu gwitwo Gacheri acokie kiugo kiu ndugi atiriri ndiu urenda kirima kinyitanire mwena uriku tondu na nituronire nginya andu aria mari a Jubilee ira kanini kega ni ari mwena wa
Jubilee nene ugire ona akere ndacagurire Ruto na aramwira ndia gucagurire no ni tukurutithania wira nawe niki gitumi tondu ni arenda kurehe ki urumwe mwena wa kirima kogwo twaga kunyitana ri ona Sabina arari kuo twaga kunyitana ri no tukura na ni kwenda gupongeza kanini kega na Sabina ni undu wa guka kuruta wira na thirikari tondu at the end of the day ni mwana inchi ekumia kogwo moka maruta wira na thirikari kuri the people andu aria mamathurire kana andu aria twetereire matutungate at least ni kwena harmony na ni out of the harmony gugukorwo na na thayu kogwo ri kuga ati gutire ati kirima gitire hamwe ri kirima ki hamwe muno na atongoria itume hamwe muno na nikio turauga atiriri twetetwo tukariririe maundu ma kirima ta nyumba na nyumba nini ri iciragwo tuku. Very good. Hekiuria tana so niguo tondu kirima ri kirima ti kanini na Sabina na Sabina na kanini kega ri ni turamenya ni andu eri mena ka Jubilee ka Ruto kahithitwo handu gakura Jubilee ya Uhuru uguo kirima muheshimiwa ti Sabina na kanini kega kwanza reke nyambe ndikwire kanini kega ri ni wa gwitu muci na kanini kega ni mundu muhutunda yake ari wiki o uria Sabina Chege andu acio moyo ni Uhuru mari othi marehe makinya iguru ri mambia kumumira mitwe moyo matwalwo handu kando merwo riu ni mukunina Jubilee ria tuwinene mareherwo mathondeka ka Jubilee kao ka Ruto na ningwenda gukwira muheshimiwa kirima ti kanini na Sabina na dinauga ni kanini kana Sabina my point is riria ukuona aya ni mona utheri moka kwi the majority ndongoria icio cia tene na gutire hindi ndongoria cingithua ici ikinyagira no icio ni ndongoria thufio tondu riri urenda watongoria gutire mundu wiho wa gutongoria ino rauga ni ka Jubilee kanini ri na Jubilee nene ri niki president arenda gutongoria the party na ndari thirikari ni ndatigire andu aria mari thirikari wa gwita president uguo ni uramenya deep down in your heart mundu uria ungihota gutongoria bururi uyu mundu uria wina muthigi wa kirima no president ucio urauga the former niretwa ria the former atiriri muheshimiwa horera mundu gwitwa he handu twakorwo twahutie hegi riri utongoria nungihokeka na njira nene thaicio guo ri ni akorwo hutia former president Uhuru Muigai wa Kenyatta niwe wina muthigi no riu ri hakinyete handu akauga atiriri muthigi ucio ri ni unengerwo kuri munini wa president Rigathi wa Gachagua ahote gututirithia hau mbere woni waku ni uthiko iguga atiriri akorwo ni the former president Uhuru Kenyatta niehereire kana ni aritaire kuma siasa-ini ikiuria atiriri etikire tu na gitio kunengera next person Rigathi Gachagua our deputy president ndete muno athie na mbere tondu riri gutire hindi ungienda ati winyitire kira kindu gitwike ni giaku hapana twina andu angi pia marakura ona Rigathi riria agauka atwike ni eku handover time no igakinya a handover muthigi kuri the next person kogwo ri Uhuru Muigai wa Kenyatta ri ni atige kwihimbiria kira kindu very true haya Uhuru Muigai wa Kenyatta ukirikanaga ati ni arahimbiria uguo mheshimiwa koro kiuga nigurie kiuria woni waku ni uriku wigie former president Uhuru Muigai wa Kenyatta kuingirania na uteti na tumonete maita maigana ona mena right on Raila Amolo Odinga ona hindi ria makire na vigil ya gucakaya andu aria makwire hindi ya mirurungano several occasion ona gukirikana maundu maingi about him tukubia nawe haha kidiria ari kuria kindu gitagwo mucemanio wa NDC ya kiama kia Jubilee ni ugire wega akiuga ni nguthiaga kuneana utongoria wa Jubilee no ndacoka ndona hena turia nime turenda kiama giki kogwo ndingihota kurekereria kiama na ni gukiuga ati ndehereire siasa cia bururi wa Kenya tukwanjie nayo woni waku ni uriku wigi horo ucio former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni muthuri mutiiku mwendi andu na mumandu na muthuri ucio ri ni muthuri uikarite utongoria-ini kana in that house muci wa
utongoria kuma mwana munini uguo ni akurite akimenyaga especially utongoria wa kirima ni onire haha he handu harathii uru tondu one thing bururi undu ngihota kana kirima gitingihota kwihokerwo rigathi wa Gachagua gitumia ri tondu muthuri ucio ti mukinyaniru as a leader characteristics cia leadership Gachagua ndari ona imwe ahingura kanua tutire tuona uri undu ekite tuiguaga o Uhuru ekire Raila arekire Ng'ani arekire no kuga ati nie ndirenda gwika nigetha hote kuhonokia kirima hihi kuringana na uria andu makiuga kana uria aya marakiuga kirima ni giagithukirio ni acio marari ho mbere kana ni akuhota kuoya kirima akirehe handu hega hangioneka ri muthuri ucio ndari atuonia kaundu ona kamwe no angihingura kanua gake uguo ni blame game na leadership yambagia na character ciake she is not a leader ni mundu wa blame yule alifanya uri arekire Ng'ani araugire Ng'ani ekire uguo ri Uhuru ri ni ekire wega ni kwaga kureka kiama tondu umenye one thing Jubilee ni kiama kia Uhuru na ni wabici yake koguo ri niwe uwi mundu uria angihota kuhandira over we capacitated kana we na hinya wa gutongoria kiama kiu na onererie ruriri njira tukirahe mundu gwitwo Gacheri atwira woni wake ni uriku ni kuga atiriri Uhuru hakoragwo na kwiyenda tuge mundu ni endete na nikio gitumi atarenda kurekereria kiama kia Jubilee no ti kuga ati a leader, a person who is to lead is born a leader. Na gutire hindi mundu agituika ati ni egutongoria andu ari mu ni gwitongoria. Rigathi wa Gachagua ri mwenyewe ni kiongozi. Tuge he's a leader. Na nikio gitumie kire atiriri andu a mathira makimuthura. Ndagiathurirwo atari mutongoria. Na o hau makiona atiriri no atuike ki deputy president. Koguo kuga ati ndari na qualities cia gutuika mutongoria a leader ri no jene kumenya atiriri qualities icio ri ni iriku na ithimagwo na what capacity. Haya. Nikiuria ndoria ojokerie abocokie kiuria kiu yekiuria ni mheshimiwa qualities cia leadership one thing ni kwaga kugia na kindu gitagwo blame game only that one ni igaine ya gukorwo mundu ucio ni leader no angikorwo wira wake arugama augaga ithwe tutigwika uria aria mekire angiraoni andu njira mera atiri riu kuma no nginya ukorwo na a point of reference ri one nayo ri ni atwire atiriri aria ni mahiteirie haha no ithwe ndirenda twambiririe from this point no gutiguo Gachagua ekaga Gachagua ndangihota gutongoria kirima ona ndagika imwe uguo niguo areka gatondu turari na keira mutongoria utari na characters cia leadership na no ambire gutwarwo handu like an ego uria ego ithiaga handu ikambe kiruta macoya maria makuru we ambe eherie ruo ambe eherie mathire eherie rumena ruria na ruo na Uhuru nigetha ahote gutuika ugatiriri abodi hau harumena na Uhuru ri wenda gukwira atiriri thirikari ino ya ruto ri ndire na undu na rumena kana na ruo kana na ki ina ruingi muno tutire tuona government tondu ri ida turari na the deputy president na ni araugire atiriri ni ri ona ndire na uru na the former president ndire na uru ona uriku na ni murata wakwa muno riu ri hau ni kuga ati mundu uyu ndari na uru na mundu and he is ready kuruta na ndo na aria marikuo na guthondeka kirima gikorwo ni kirathi na mbere wega nikio gitumirire tiga kundinia nikio gitumirire ndungikorwo ati wari MP ucoke ukiorutwo kuma hari MP ukiotuke deputy president ona korwo ni andu matari na githomo kiiganu ri tigathie ugaga ati sinaona mimi ni mtu mdogo hata kisomo ni kidogo andu aya mamuthurire ri ni ena capacity ya gutuika the deputy president tondu hari na other choices no andu makiona atiriri tutikwenda the other choices turenda uyu urahota kwaria like a truthful man na kwaria horo wa ma utari kuhithirira ona ki the truthful man thank you kuringana na riri ni oigaga ni tugwikona na geka ni aku withdraw security ya bari ya Uhuru na ka withdraw ni agutuma mikora
kwa Uhuru muciĩ nginya kwa nyina na ageka he is a truth man in that line ucio nĩ truth man nĩeko withdraw security na mũkaigua ũru nĩ ya withdraw rĩrĩa deputy president William Ruto rĩrĩa president yarĩ deputy president wenda kuga the former deputy nginya thaa ici rĩrĩa withdraw security rĩrĩa withdraw security mwaregire gũteta nĩkĩ kana ti Uhuru warutire kĩrĩa security orero mheshimiwa ciuria nĩ nyingĩ na nĩ ngũrie atĩrĩrĩ rĩu tũrĩ raini-inĩ ĩyo ya Mount Kenya na makĩria ũteti wa kĩrĩma project iria twereirwo umuthi kuria atinda launch project itigarona kuria mwena wa Mukurũ-inĩ oro hamwe na tumite county ya Nyeri yothe ithuĩ tukĩragwo atĩ nĩ tũkũgunĩka na njĩra nene gwa kahinda gaka gokĩte karĩa egũkorwo arĩ wathani-inĩ twina ũma atĩ gwa kahinda karĩa egũkorwo agĩtungata arĩ ta president na makĩria thaa ici mena mũnini wake other than maũndũ mangĩ tondũ apart from commissioning barabara na maũndũ mangĩ matiganĩte rĩ Gachagua nĩ aramwĩrire wega ithuĩ nĩ ithuĩ aingĩ ona agĩthiĩ kũrĩa njĩra-inĩ citũ no ithuĩ aingĩ na koguo rĩ nĩ wega ũgatũrora rĩngĩ na ritho rĩetha woni waku nĩ ũrĩkũ kuga atĩrĩrĩ project iria Uhuru eranĩire the president William Ruto eranĩire rĩ nĩ gũ accomplish because Rome wasn't built in a day. Very true. Mundu aheagwo time ya kwiyaka kana gwaka bururi kana ona takorwo no gwaku nyumba ndungĩgũra nyumba ndungĩkombora nyumba umuthi ukorwo ati wina kila kindu nyumba iyo no nginya uthie step by step by step by step. One ni turona atiriri economy itu ri ni irathie igiukaga wega na maundu maya mako overtax na kiri we are just complaining for now but hivi karibuni mambo itakuwa iko sawa. Koguo ri maundu makuga ati thirikari ya Ruto project ciake bado ri those are just a few iria arathire ku launch Nyeri riria ekuria mtaa wa State Lodge handu ha guikara indo kuu ri agathia aga commission ageka launch kangi hau uguo by the time ararikia ri akirelax ri okay ke atia ambiririe ici good muthenya wa rucio no aithi na mbere na kiria na muthabara wake tuke hari rucio tugakorwo State Lodge na nĩngwĩraga my sister haha angĩenda no tuthie akarĩa nyama na mucere tondu icio the truthful men nĩaugire nyama na mucere cigakorwo kuo na nĩ uhoro wa ma ira turarĩire na mũrainũkia na turakua nginya cia mweri mũgima tugathie nawe rucio ona ũgatuĩka apateka of the rice na nginya njogu nĩ iraumĩrire by the way nĩ ũrĩa ndĩgwo nĩ umĩrire gũkĩona kana nyama na mucere ndio tukĩhara turania atĩrĩrĩ kiuria tugucoka turanie uhoro wigie magoti no tutanakinya heigie magoti ri ngwiciria kiumia-inĩ gĩkĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ ĩrekereirie andũ ao na ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩkarekereria andũ ao gĩtũmi nĩ kĩ mũke tũikare thĩ tunanĩre njũng'wa twaranĩrie nĩguo tuone kana nĩ tũkuona kihonia kia maundu maria mathiete na mbere na kuhanika bururi-ini maya magithiaga na mbere. Raila Amolo Odinga uria ni mutongoria wa kiama kia Azimio arahire thirikari kahinda ka ndukũ 30 mokorwo mutakinyanirie uria ekwendekithia tucokererie mirurungano-ini tukwanjie haha uri kwaraniria kwambitie nginya kirikaniro-ini niguo na ni uhoro mwega tondu gutire mundu wendete mbara either ni opposition kana ni the government ithuothe tungienda thayo na nikio kiratumire mutongoria witu ari Raila Amolo Odinga etikire maikare thi maranirie kugie na solution na kungikiaga kugia na solution tondu tutirona fi utaka kugia na solution tondu thirikari no wa mbere ni yambite kwaga kwihokeka tondu hatire muthenya ono umwe mari moiga ni tugwikona undu ucio gekika uguo ri ihoya ri ni metikire o ithue nao maranirie na kugia na solution kungikiaga solution tutinogete ni gucoka bara ni ndi hau hakiria turanoga tondu turacaria riri reke ngwire atiriri wa Njeri Raila ri ni twamuthurite turi andu milioni cia kinyo 5 ni ari arumiriri ake uguo no muhaka arumiriri aria monete Raila ni akumateithia ri no muhaka arwirire haki ciao na
ekagia gutingirwikira wega utari kwaraniria na kwarema kwaraniria ri mururungano ni muhitukie nginya ni igoti aya miario ya wiguano ni hoturi no miario no ri sure ri muheshimiwa ri uria atiriri we ni wonete the terms and conditions ire iheanetwo gutiri handu baba wanyu araroerera mu Kenya. It is nie self interest yake kogwo na mwaumira ona mururungane mwikire thaburia ciongo mwikire ikombe na icungi hotire hindi ekumuteithia tondu maundu ni makwa na andu akwa atare uguo 1 2 3 andu ana na terms and conditions yake ti cia andu na ti cia raia na ti cia economy kana ki hapana kogwo ri ni ndirauga atiriri ona handshake yo kana miario ni mari no gutigakinye handu ati hena handshake reke mundu aikare line yake kugithie undu kugi na handshake atongorito gikuyu tungikorwa gutiri na handshake yes gutiri na handshake gutiri ira ni turamira igire gutiri haya tucoke hahe mundu gwitwo Helen utwire handshake kugithie gwitabanio ri azimi ikorwo ni ngira thirikari-ini kungithia atia tungiona thina muno tondu siasa Kariuki ona kana uguo arathiururuka bururi uyu wothe it is his personal interest ni kuonania we ni arenda gutuika president ni wira aracaria ti arenda ni president thikiriria ni wira riu ni president na ni arenda gutuika president mwaka ungi no ngiuka 10 years uguo ri ni ihoya riakwa ni ndingienda handshake hakwa mwene handshake no ehinyiririe mugikuyu na njira nene muno aya mugikuyu ekuhinyiriria atia ni handshake ino tungirora ruto mangiikara thi na Raila maiguithanie na mageithanie tukiaria uhoro wa ukabira na tutiendaga kuwaria muno tondu ni urehaga ngui no reke tugwete tondu nima umenye haria tutina mugikuyu haria thirikari-ini iri ari either ya Azimio kana ino ingi ya UDA tutigukorwo na mwaririria wa mugikuyu kogwo no tuone thina tondu tutioi kungi angikiingira kuria ri kiria ngiheo akire aya ndanyita au ndanyita kurerikanite ati hindi ya mirurungano ino maabitha a borithi ni makoretwo makihuthira hinya mukiruku riu ningi nake president yuga akarugama akira andu maabitha a borithi mararuta wira wao kurigana na uria mathiriirio ni katiba ya bururi wa Kenya. Nitugiguite atongoria ngurani na mokite ha magithi na mbere na kunyita mbaru uria maabitha a borithi makoretwo makiruta wira. Nitura maabitha a borithi ni mahuthira hinya mukiruku gukorwo makihurana ni ona ni buga atiri gutiri hinya mukiruku na gutiri hindi ungiuka gwakwa uthorie ngire kogo no nginya go apply some force na waigwa wahihinywo ni force ri ugeka atia ukeherera. I'm very surprised kana ni andu aya baba ugo mararurungana mararurungana magoka kuruti kuiya indo cia andu gwika atia guthukangia indo cia andu na mturathi mithenya itatu tutari wira tondu ni turetigira atiriri aya andu ri ni tumoi na wakorwo hingurite ugukora na macini ici cianyu ni ithire nona kogwo ri gutiri hindi ungiuka ta haha wikirie mundu oke akuiye indo ciaku iria uthukumite kogwo no nginya nawe retaliate no nginya wa price some force how kogwo ri borithi ciatumwo kana aria megutumwo mathie ground tutakabiliana na wewe vile umekuja tondu ukiuka politely tukuhandle issues on a polite way no woka na uguni waku ona ni ndi njeri no tukurwa kana tupambane andu aria mararuta indo cia andu bururi uyu ni hustlers tondu kiria merirwo mationire na ni twerirwo ni gakurubu ka aheshimiwa hustlers ati onao ni mabangite gikundi kiana kiaria makugitira biashara kana indo cia a Kenya kugitira tathikiriria
ti thigari nĩ goons magabanga inyuĩ mũthiĩ mũthũkie nĩgetha gũtuĩke nĩ azimio mareka atĩa marathũkia na bũrũri thirikari nĩ irahũthĩra hinya ũru tondũ ithuĩ-rĩ andũ a Baba rĩ ithuĩ twĩkaga peaceful demonstrations kumĩra bara twĩkĩre thaburia mĩtwe na mĩiko tũtembe na gũtirĩ hĩndĩ mũiko na thaburia ũrĩ wahota kũgũtha gĩcicio ũkauna arĩa mena hiũ na ndotono na tear gas nĩ aya nĩwanyita aya nĩo maroragana na nĩ tũronire in fact nĩ merirwo ũragai hũrai no mareka atĩa mena thigari civilian na mena thigari ciĩna uniform na mena anake goons arĩhe nĩ andũ arĩkũ my good friend gũtirĩ hĩndĩ ũngĩũka wambie kwĩhithania na maũndũ tondũ nĩ tũĩ atĩrĩrĩ Baba kuma enzi za kale atũrĩte na goons yake aciarageria kũrũĩrĩra they are the goons koguo gũtirĩ hĩndĩ Baba atũire arũrũnganaga na nĩ tuonete nginya Baba apicĩte na gũtirĩ mũndũ wahũrirwo. It was a peaceful demonstration. That was not a demonstration. It was a peaceful demonstration. Kemagatembea ithuĩ tũrenda haki yetu na hĩndĩ ĩyo marĩ na miguna mathire na makĩrũgama kwarĩ Uhuru Park na akĩapishwo agĩtuĩka nĩwe people's president na gũtirĩ mũndũ wahũrirwo. No ona hĩndĩ ĩyo mathiĩte kwa president ũyũ waya tondũ niĩ ndĩmwĩtaga waya tondũ ti wakwa ndiamũthurire nĩ waya rĩu-rĩ nĩ wao rĩu-rĩ president ũyũ waya augire atĩrĩrĩ nikiweka Biblia chini wataniona nĩ tũmuonete tondũ nĩ mũndũ wa kwĩhũra gĩthũri nĩ mũndũ wa gũtũmana nĩ mũndũ wa kuga atĩrĩrĩ akwa nĩ marĩhwo mathiĩ marũe na arĩa mũthiĩ mũhũre arĩa na mũiye tondũ mũrĩ ahũtu nĩ ndĩmũhenetie biũ-rĩ mũthiĩ mũiye indo icio ciene mũcoke gũtuĩke nĩ andũ a Baba. Maandamano nĩ kĩndũ kĩhĩtũkie nĩ constitution na no tũgũthiĩ na mbere namo twarega kũiguithania. Maandamano nĩ peaceful na nĩ metĩkĩrĩtio nĩ constitution if at all nĩ peaceful tondũ rĩrĩa mathiaga Uhuru Park kũapisha Baba-rĩ nĩ mamenyaga twathiĩ kũapisha president witũ makiuga koguo-rĩ hatiarĩ na fujo marĩ nacio koguo mathiĩte na purpose ĩno ĩmwe. Rita rĩrĩ-rĩ marauga atĩrĩrĩ atĩ tunataka Baba sijui tunataka sufuria tutoe sijui tunataka nini unga ishuke tondũ nĩ mahenetio nĩ Baba atĩ niĩ ndĩ haha tũrũĩrĩre mũtu no magĩthiĩ harĩa boardroom thĩinĩ-rĩ ona gũtirĩ handũ marĩ koguo-rĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ mũkũhenagio nĩ Baba na nĩ mũgwethanga goons tondũ nĩ tũĩ nĩ inyuĩ goons arĩa mwethete-rĩ ana gũkũ matũra ũguo tũkamenya atĩrĩrĩ nĩ mũgwethangwo mwaumĩra kama ni peaceful wacha ikue peaceful akorwo nĩ thuburia kuua mũiko tondũ arageria gũtwĩra atĩ mũiko ndũngĩũraga gĩcicio thiũke naguo thaa ici ũgũthe haha tuone kana ũngĩhota kũmenya goon ũngĩhota twĩ maandamano-inĩ-rĩ ũngĩhota kũmenya wa Baba na wa Ruto atĩa ũngĩhota kũmenyete atĩa nĩ Ruto tondũ ũkũmenyete atĩa nĩ Ruto wanyu-rĩ maumĩrio na magĩka press conference na magĩtwĩra onao nĩ matũmĩte anake ao eni akũgitĩra indo ici nĩgetha goons cianyu citigoke kũruti atĩrĩrĩ ndenda tũingĩre kĩũria kĩa rĩrĩ na ndiuka director wako nĩ gwĩtĩkĩra twambe tũikĩrie ndenda twambe tũikĩrie hanini mũrori wa Muthoni TV no ririkana no ũthiĩ na mbere na kũria kĩũria gĩaku the cost of living ngarama ya mũtũrĩre nĩ ĩthiĩte na mbere na kũhutia Akenya thirikari nĩ kĩreka na thirikari gĩkaga ũrĩa ĩreka ĩta thirikari gũtigĩrĩra nĩ yagũithia ngarama ya mũtũrĩre president agakiuga atĩ gwĩkĩra thaburia mũtwe gũtikũgũithia ngarama ya mũtũrĩre gũgũcoka gũthiĩ atĩa na gĩtĩo kĩnene mwerekeri wakwa twambe tũikĩrie twambũkire ona angĩkorwo nĩ matemo ma mohoro no hĩndĩ tũgĩcokererie twacokererie na ndereti ĩno nĩ ngũcokererie na ciũria cianyu ndona nĩ nyingĩ mũno kĩũria kĩmwe ingĩthoma kana comment ĩmwe kĩrĩma kĩna mwene kwa kahinda gaka
Gachagua niwe wikuo hau hangi Ndinyoro ni agatwira mena Kimani Waishongwa receive your loud and clear greetings from Rwanda Kigali yo ni mundu gwitwo MC kama wajeri kigwa moya kurari tobe tukiria twashokereria Ehihi nioe nere maritwa ta your honor, acquittal, accused, conviction mahuthikaga. Nioe makinya magukinyukia niguo wone kihoto giaku kana kia mwana waku. Andu nimetikiriitio kiwatho kururungana. Ndwagirirwo gutwarwo police station. Ni undu wa defamation. Tafarira-ine ya watho kigeri-ine tugakuhe kahinda ga kuria kiuria na gutuhe woni waku. No mwaka uko na evidence na nie ndina right ya ku report. Ndufate kuruma mundu o wothe ona kungigea na thina ni kufate kuya ikinya ndira kwagiriire. Nyitanagira na nie your lady Waitherero wa Njoroge thiine wa tafarira ya watho kigeri-ine tuthome na tuhige hamwe ici ciigie watho oro ndumwe na kihoto guku kwa Muthingi TV arikio kihumo gia gutherema. Levi Property Deal Limited ni marakurehera Shina Gardens Phase 3 na area iri matu o hau mutu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens iri o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini bypass na kilomita 3 kuma tauni nene ya Matu. Guku ni kwega gwa kuigithia muthukuru wa mutu wa Mwaki Primary oro hamwe na secondary iri o hau hakuhi. Thitima na mai mairima mari mugunda-ini uyu. Migunda ino ni yathogora mubashirire amwe na ciringi 275 no wigwatire kia kia 50 by 100 na urihe deposit ya ciringi 80 icingi urihe na mieri 6. Guthie kuna mugunda ni o muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday kwanjiriria thaa 2 cia rucini. Tucerere wabici-ini citu Ruiru View Building gorofa ya kere opposite Cooperative Bank Ruiru Town na no tuhurire thimo kugerera 0700 39 31 15. Levi Property Deal Limited, your gateway home. Haya, murano wa Muthingi TV ni tokoro twacokereria ngatho cia mwanya ni guthi na mbere na kurumanira hamwe na ithu. Hindi ria mwerekeri wakwa ari njitikiria hindi igwa ndakwira ntwathi guikiria ni ndi mwira kamera cikare on. Ndiretirie ikoragwo twikiria ni ikoragwo ihiukiria muonaga haha na makiria da andu engire na umuthenya umuthi ni ngigwa ndikite muno. Nituthiete wega na karibu sana. Tugethi mbere ndenda turore kiuria kigie garama ya muturire otuguto ndakoro ndahutie ni tuga ni kuri maundu matiganite na makiri hindi ya tugweta horo yi garama ya muturire. President William Ruto ni ngite wega gwa kahinda riu gokite ka meri eri uguo twina muhuko ati bebe iria ciguda ni gukorwo cia ciara no akiuga ati ni athite a minister Linturi uri minister wa urimi atigirire ati ni thia indo citagwo coolers gutigirira ati magetha maria mekuonekana ni dry spole ni makoro magitwarwo kana ni makoro makigwo wega niguo tutikana korwo tukihurana na undu uyu. Naguo muho wa Azimio wakiuga ati garama ya muturire no iteithĩrĩrio na no inyihio kugerera kindu gitagwo subsidization. Tukwaje haha ororete. Yes, tukwaja na wewe utwire woni waku ni uri kuna makiria wigie ndeto yo.
ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ ũhoro wa makania ona angĩkorwo andũ nĩ magethete ti andũ othe marĩmi tondũ ta rĩu ũngĩgĩũka niĩ ndikĩrĩ na mũgũnda Nairobi gwitũ nĩ Nyĩrĩ angĩkorwo my brother nĩ akĩrĩmĩte kĩrĩa ingĩteithĩka nakĩo no akĩndũmĩire mũtu na ndagĩkĩndũmĩra o mũthenya ũhoro wa kuga atĩ thutha wa mĩeri ĩrĩ mũtu nĩ ũkũgũa na kuma kĩambĩrĩria tũngĩririkana manifesto ya Ruto augĩte atangathwo mũtu nĩ akaũcokia ciringi 70 na kinya ũmũthĩ ũyũ ũthiĩte na mbere na kũhaica tũtingĩhoka mbembe iria ciĩ mũgũnda na no tũciĩhoke tondũ no tũciĩhoke na no twage gũciĩhoka tondũ arĩmi nao rĩ kũringana na ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩmagũrĩra warora nĩ kahũa warora nĩ makadamia ira marathiĩ magũithĩtie bei ya kũgũrĩra arĩmi ũguo mũrĩmi nake no uge atĩrĩrĩ niĩ ndikwenderia kĩrĩa cereal board ndikwenderia thirikari niĩ ngũiga irio ciakwa ndeithie ciana ciakwa na ndeithie andũ aitũ ũguo tũtiteithĩkĩte ndangĩhota ku bank on mbembe atahandĩte na tũtingĩhota kumwĩtĩkia kana kumwĩhoka tondũ rĩu nĩ mwaka wa thira o agĩtwĩraga o akiugaga mũtu nĩ ũkũgũa na mũtu nĩ kũhaica ũhaicaga maũgũithagia na hakiri na magatiũka magacaria tũkĩrĩa tũposta magaikia social media atĩ mũtu ũrauma ciringi 160 no wathiĩ supermarket Muthoni agateng'era mũndũ agateng'era athiĩ kũgũra mũtu ciringi 160 agĩkinya kũrĩa supermarket agakora mũtu nĩ ciringi 230 rĩu niĩ Kariuki ndikũhitha ngũĩ niĩ ona ndingĩkwĩra mũtu wa bagiti umaga mbeca nĩ wanemire tondũ ndonire atĩrĩrĩ njihũirie andũ nyũmba ndĩna ciana 4 mũtu wa bagiti tũtingĩhũna ũyũ metaga wa kabagara ũguo niĩ ndĩgĩtwaraga gĩthĩi ndathimĩrwo kũringana na ciringi iria ndĩnacio mũhuko koguo rĩ tũtingĩhota ku bank na gũtwĩra atĩ nĩ makũiga mbembe matahandire angĩkorwo he handũ thirikari ĩhandĩte mbembe etereire kũgetha thutha wa mĩeri 2 na maranĩrie na Linturi mbembe icio ciĩkwo atĩa cigwo na ithĩo nĩ ũndũ wa hĩndĩ ya ng'aragu rĩ hĩndĩ ĩyo no twĩtĩkie thank you mũno ngũragie nĩ reke njuge atĩrĩrĩ tũgĩthoma business kana agriculture hena kĩndũ twetaga production thaa ici rĩ our president rĩ nĩ aheanire mafertilizer na andũ marahanda na andũ marĩkia kũhanda rĩ mathaa ma gũgetha rĩ nĩ makinyĩte one mũtu ũcio ũreta wa kabagara rĩ to nginya ũrĩa kabagara rĩrĩa ndoka ndagetha mbembe tuge ona nĩ ciakwa nĩ nĩmĩte niĩ nĩ magatiga gũtarĩmaga niĩ nĩ nĩmĩte nĩ ndagetha mbembe ciakwa ndũngĩnjĩra atĩ mũndũ wa kabagara nĩ egũthondeka mũtu wake oke awĩige stoko na andũ mena mbembe nyũmba one no nginya production ĩgũshoot nake ũrĩa wa gũsupply nĩ akwaga andũ a kwenderia tondũ andũ mena mena mbembe koguo rĩ gũgũthiĩ atĩa mũtu no nginya wĩke atĩa wĩikũrũke drastically nona koguo ũhoro ũyũ wa atĩ kuga harĩa president arĩmĩte rĩ arateithirie andũ marĩme on behalf nĩgetha mahote gwĩka atĩa gwĩteithia tondũ wĩna mũtu ũcio nyũmba rĩ ona tuge wĩna andũ emwe nĩ wathĩa mũndũ ũrĩa wa posho mill rĩ we nĩ ekuona kĩndũ nawe nĩ ũgũkorwo na mũtu ũrĩa wa processing mũtu wao nĩ ũgũthiĩ thĩ tondũ at the end of the day andũ mena mũtu na nĩ wake koguo rĩ Linturi nĩ arendirwo the dryers cia kũiga mbembe ici nĩgetha at least tũhote kũhũrana na janga ĩno na nĩ tũrona kwĩna launching ici cia maĩ ici mũreta atĩ kũraunchia ngakĩ maĩ maya moka rĩ nĩ megũteithĩrĩria arĩmi kũrĩma koguo production mũgũnda ndĩgũkorwo ĩ igũrũ na at the end of the day tũkuona irio kana economy itafanya nini nĩ gũikũrũka na president nĩ ugĩte nĩ ahotete gũ stabilize economy no abo mũcokerie tutanacoka hau kĩndĩ mũcokerie ndĩmũrie atĩrĩrĩ na ingĩenda tu anjokerie ĩrĩ kana aca angĩkorwo president nĩ aheanire fertilizer nĩgetha arĩmi mahande ũguo rwarĩ rũni amaheaga mamũhandĩre mbembe nĩgetha mũtu ũkagũa rĩrĩa makarĩkia kũrĩma ti ũndũ na kũmahe rũni tondũ ta rĩrĩ Kariuki tathikĩrĩria tũtingĩhota ku bank na mbembe ici ciĩ arĩmi mbembe icio ũrĩmĩte rĩ ndũrĩmĩte nĩgetha ũgateithia wagake na thikĩrĩria haha mũhecimi wa ngwĩre atĩrĩrĩ
arĩmi acio rĩ arĩmi a mbembe rĩ no arĩmi a kahũa na no arĩmi a macani na no mararĩra ũmũthĩ ũyũ makiuga kahũa magũragĩrwo ciringi 130 rĩ rĩu karagũrwo ciringi 35 wanyita rĩu rĩ o arĩmi acio rĩ no metereirwo mbembe iria mararĩmire ningĩ mbembe hihi for example mendagia na mũkebe moerwo na ciringi 15 nigetha mũturi utuike ni wagwa supermarket point yakwa nĩ rĩrĩ andũ aya rĩ nĩ thirikari ya maheni nĩ thirikari ya strategy after strategy after 2 months another strategy after another 2 months another strategy rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ ti kũmakombithia amakombithirie arateithĩrĩria mũrĩmi akorwo na mũrĩmi arokanĩra hana mũtuko gwa ndũreke ndĩke point yakwa nĩ ndaheo fertilizer tiguo ya 2,500 akorwo ndĩraremaga eka 2 rĩ na ngonia ta 3 rĩ nona bei ĩrarĩ igũrũ tiguo koguo nĩ ngũhota kũrĩma kuongerera magetha na maybe mũgũnda mũnene at the end of the day harĩ niĩ rĩ mbembe iria ngũgetha rĩ kana magetha marĩa ngũkorwo namo rĩ nĩ makwa ingĩkorwo na extra rĩ nĩ ngũhota kwenderia thirikari na ngorwo na ciakwa cia kũrĩa na ici ciakwa cia kũrĩa rĩ nĩcio ngũka niĩ na ndoo ciakwa kana ngonia njoke hewa waciũri haha ngonia ĩmwe nawe ngũrehere ĩmwe koguo we ndũkũhota gũthiĩ kũgũra mũtuko kũrĩa wa 200 ũgũkorwo na ndoo kana ngonia yaku nyũmba ũgathĩaga hau ĩno ĩ mũrĩmi nĩ ahinyĩrĩrĩkaga mũno ta kũheo fertilizer rĩ mundu ucio atũrĩte mũgũnda ũcio kuma kĩroko nginya hwainĩ hatirĩ handũ hangĩagĩraga ciringi waro okakunia karĩa neirwo ka fertilizer rĩ ona ndaheirwo mbeũ rĩ nowe wetheire atũire mũgũnda ũcio arĩmagira auragĩrwo aragĩrwo rĩu ningĩ nĩ ciakũra rĩu anengere thirikari na subsidized bei nigetha mũtuĩke atĩa ũgwe thirikari ĩno nĩ ya strategy we ndũnanyita point yakwa no sawa tondũ nĩ kũnyita ũtarenda kũnyita ona ingĩenda kũmenyita tondũ wa rĩrĩ nĩ tutafanya nĩ tũgeka tumepanga tunawasiliana wĩikare na maũndũ tuna no nginya wĩikare na maũndũ macio kwĩrĩgĩrĩra otũikara tũhetwo mwĩrĩgĩrĩro ũguo andũ mambe marĩa ũngĩhota muheshimiwa maria kĩrĩgĩrĩro maria wetĩkio kinya rĩrĩa mũkarĩkia tuta haya horera nĩ gũthiĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩ accomplish ũhoro ũndũ mũhiũ haya tũkorere no na nĩ ngwĩra mũndũ gwĩtwo producer kwa Benjamin harĩ ũguo mũciĩ agĩtwendere kĩndũ gĩtagwo fire extinguisher nĩ gũthiaga ũguo maũndũ makahana ta mekũnyitana haya kĩrĩu nani njũrie kĩũria kĩgiĩ nĩ kũrĩkia tũrokorwo tũrĩkĩtie ũguo ndagĩka citũ nĩ irathiĩ ciunĩkĩte na tũrĩ ũteti-inĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ ngũria mheshimiwa nĩ gũkũria haha na nĩ kĩũria njũragia hĩndĩ ĩrĩa William Ruto deputy president akĩenda gĩtĩ gĩa president na nĩ agĩcokirie gĩkĩona hĩndĩ ĩrĩa atabanagia kambĩini ciake Akenya nĩ merĩirwo ciĩranĩro nyingĩ na hĩndĩ ĩrĩa aikarĩire gĩtĩ kĩu ingĩ ikĩrema kũhinga thengia ya mahinda gũkorwo mathiĩte mũno gĩtũmi kĩa niĩ kũũria ũguo rĩ umuthi nĩ tarĩki 7 mweri wa kanana mwaka mũhetũku tawa umuthi twarĩ harĩ ũguo rĩu twetereire tũkiugaga no mũthenya ũmwe tũthoke gĩthurano-inĩ gĩa gwĩka atĩa yes tũgokĩra tene rwĩmbo rũrĩa rwakĩinagwo aya magĩthiĩ gũthura Baba aya angĩ magĩthiĩ gũthura William Samuel Ruto haya njĩtĩkĩriai na gĩtĩo ndĩmetie ũguo tondũ ndĩrakĩriba mwaka mũhetũku Mũnini wa president hĩndĩ ĩyo William Samuel Ruto nĩ athirũkĩte bũrũri wa Kenya akĩranĩra ciĩranĩro nyingĩ kĩũria gĩakwa waya gũkorwo nĩranĩire ciĩranĩro nyingĩ na gwĩkinya handũ rĩu hĩndĩ ĩrĩa aingĩrire gĩtwe-inĩ kĩu ingĩ ikĩrema gũkinya rĩu rĩ ngũria atĩrĩrĩ Duarte Kariuki nĩ wathura nĩ ndakwĩrĩra tiguo gũtirĩ hĩndĩ ingĩkwĩrĩra promises 10 arabu atĩ ciothe cigũka ciĩkĩkĩte ciothe o rĩmwe koguo rĩ no nginya our president athiĩ step by step by step by step noguo nĩguo andũ matarenda gwĩtĩkĩra kaũndũ gaka atĩ nĩ twerĩirwo nĩ twekire no gũtirĩ hĩndĩ arĩ atĩ mweri 10 arĩkia kuapishwo atĩ aiga Bible thĩ ũguo mũtuthe agakĩra gũtirĩ mbeca na ite bill nĩkĩ icio gũkĩrĩa thirikari-inĩ so we have to give our president time ya rĩrĩ ya gũbanga thirikari and I'm very sure and very positive miaka 2 irathira tugacoka nawe haha miaka 2 irathira
come the third year mambo itakuwa shwari. Tualiona president, the former president Mwai Kibaki, the economy was bad, no wakiumare things were good. Koguo the former president Uhuru Kenyatta na baba after handshake ni moyo uria mekire. Koguo tu he our president time ya gwaka ona magithia guo president Uhuru Kenyatta ni gukirikana gati kahinda kau ga kuma 2018 nginya guka kuritaya gwake niguo akire barabara iria nyingi ma president matatu makombainitwo tuke haha nyambe nguria atiriri mheshimiwa ri aratwira tuhe president time. Yes, of course. Tani atwire kaundu kamwe tu mwaka ni wathira umuthi. Yes. Kaundu kamwe tu ekite. Arafu ucoke utwire atiriri Kariuki na ugeka na gitio kinene muno. Atwira tumuhe miaka iri. Na fiu Ruto arugamaga kauga tumepanga jopo la kufanya hivi, after 1 month mutaona hii. Miaka iri yathira, tondu miaka iri igathira August next year to muthi. Ngai atwige muwe ugatucokia haha na muheshimiwa tuke tu analyze no na uraririe maundu matu agakorwo tuke tu tondu na maundu matu twirigireire maciara tuhe president twirigireire time ri eki atia aruta president Uhuru Muigai wa Kenyatta former yes angikorwo he muthuri urutite wira thiini wa bururi uyu ni muthuri ucio no na kiagitiga bururi in Rambos utire mundu ukoragwo ari 100% muthuri ucio wagera expressway wonaga Uhuru wathie na guku taru kinya githura ithoko no Uhuru koguo the president wa yara lounge no Uhuru ndenda kuria atiriri kungikorwo kabitha matingihota kuhe mugathe gitio Ruto ndakiambie kaundu kamwe at least gagoka ku lounge ni uri ugakorwo hindi na ni njugi atiriri Ruto ekite gukinyaniria haha ri no promises after promises na ni wacokera guta ciugo ciaku kanwa gaku ati ni athiururukire bururi uyu akiranagira ciraniro ciari nyingi muno no gutire na no hote kurutaga clip hado akiuga hatutapunguza bei ya uchumi hatutapunguza bei ya unga hatutapunguza riu neko ihura githuri thutha wa kuingira ri ni time tutari na next time utwite na ihenya nigoka nako na gaka njugi atiriri the former president ni akire farafara nyingi muno very true and it is in a span of 10 years mukiga mutiriaga bara na tutiriaga bara anyway in a span of 10 years surely kwani president Ruto ni malaika mwana wa mwaka omwe surely akorwo akite maundu ma miaka 10 ona inywe kai mutaritha baby steps re gutiri hindi angikorwo na baby steps na haria thirikari amikorire gutari kindu koguo niki urena so what you do mwana wa mwaka omwe mwana uyu gwiciria aciarirwo ena riri ena autism egwika atiriri mwaka ni wathira tikuga ati gutire undu atekite maundu ni maingi muno ekite koguo ri tikugweta tondu ni uwi meho no uri utarenda koguo ri uga atiriri meho na ndikumagweta uga atiriri maundu maya uragweta ri maundu maya uragweta president the former president ni akire barabara nyingi anga ni ekire atia ni ekire ni sawa ni akire bara nyingi piu na ni wega ni turagera super highway by the way kuma ha gukinya gwitu kindu ithari mona ndagika 30 andu turathia kana mathaa matatu na ni wega muno but agikaga maya mothe ri ahuthagira resources cia thirikari nema na akihuthira resources cia thirikari ri igikorwo ni exhausted na gutire hende ate kungi atwikire president William Ruto ni eguka kuoya thirikari itari na resources na ambie gwika maundu extraordinary tuge gutari na mbeca koguo no nginya heo time yake onake ake thirikari yake ni wacio ni arathondekire finance bill ni wacio ni guthire igoti ni agakurugamia ngaki murende eke atia in fact kwerikana igakorwo igithikiririo tariki 10 murende eke atia ni muhingiriirie mbeca anga ni mwikire atia haya ni kurikia turarikia ndiriti itu ya butha o mothe
nä kwaria tåragia må rä ti cira tå tua na gä tä kä nene hä tå kire ndå mä rä ri haha må ndå rå gatarä former president lost the trust of the mountain people long time ago by trying to impose a person that was not of our interest. However, the mountain remains united with the kingpin and all our guns are now turning to Deputy President Rigathi Gachagua and Honorable Dende Nyoro Noria ni mũmbunge wa kũrĩa Kĩharũ. Haya, mũndũ ũngĩ ũgĩtwo, thank you very much. Haya gĩnĩ gũkorwo ngĩmatambũra atĩrĩrĩ, ndĩmũrie tũgĩũka kũrekereria mũkenya wĩ harĩa rĩu maitũ wĩ harĩa mũciĩ, kababa wĩ harĩa mũciĩ nĩekũyũria atĩrĩrĩ, kwĩna mwĩhoko thutha-inĩ twanjie nawe rĩu? Niĩ nguga atĩrĩrĩ, mwĩhoko wĩho na mũnene mũno na tũtũragio nĩ mwĩhoko, tũtũragio nĩ kwĩnyitia na kwĩyũmĩrĩria. Nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, atwĩra atĩ mĩaka ĩrĩ, that is next year, a time like this tũgoka haha tũga, koguo na ithuĩ tũikare na mwĩrĩgĩrĩro atĩ mambo itakuwa sawa. Handũ haha Kamau rĩ, Kariuki, sorry, ndĩrathiĩte kũngĩ kũrarĩ na Kamau. Ole, ningĩ rĩtwa nĩ rĩa gũkũria mwana, na mĩmbũkio, gũkĩrĩ mwana kĩwako. Rĩu rĩ, handũ haha hatirĩ na mwĩhoko. One thing nĩ ngũgweta kĩndũ ũriganagĩrwo mũno. Kanitha rĩ, nĩ tuonire kanitha ũgegemete mwena mũno wa Ruto. Na ũkĩmũthura na ũkĩrũgama nake na njĩra nene mũno. Thaa ici rĩ, kanitha ũcio rĩ, nĩ amagarũrũkĩte. Nĩwanyita? O handũ enyitagĩrĩra rĩ, arathiĩ agĩtinagia tondũ ndakwenda kũũrio kĩũria. Ta rĩu nĩ ndĩrarĩ mũcemanio wa clergy Kasarani, na ndirĩ ndekora mũcemanio wa clergy. Ndekora rĩ, niĩ ngĩmathikĩrĩria tondũ nĩ ahunjia niĩ ndikĩrĩ mũhunjia. Ngĩmera ndikwaria, niĩ njaragia siasa. Makĩnjĩra ĩhĩ nĩ ũkwaria. Ngĩmera niĩ okorwo nĩ ngwaria mũnjĩtĩkĩrie njarie ũhoro wa ma. Ngĩmũria ithuĩ twathurire Raila rĩ, mwaugire ithuĩ tũtirĩ a mwena wa Ngai. Rĩu ningĩ rĩ, nĩ mwambia gũteta mũkiugaga thirikari yanyu nĩ ĩramũhũra na nĩ inyuĩ mwathurire, na kanitha ũbataire kũrũgama wĩ neutral, no nĩ watikire sides. Rĩu ningĩ nĩ mambia gũteta tondũ thirikari nĩ ĩrarega kũmathikĩrĩria. Nĩ kuonania atĩrĩrĩ, onao nĩ magĩte mwĩhoko na thirikari ĩrĩkũ. Angĩkorwo kanitha nĩ wagĩte mwĩhoko na thirikari yao rĩ, ithuĩ tũkĩrĩa tweterere mwĩhoko handũ nginya hatarathundũka maĩ, tũrĩ werũ-inĩ, gũtirĩ mwĩhoko. Atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩkia nĩtwarĩkia na ngatho cia mwanya nĩ arĩa othe makorwo magĩkinyanĩria mũtambũrũko ũyũ. He mũndũ ũrauga atĩ Gofiti virtual MCA ako ndani. Jeshi ya gũkũ nĩ ngenu mũno nĩ athathaũri acio na wĩtĩkĩre Kariuki mokage kaingĩ na kaingĩ. Ti niĩ ndauga, nĩ mafansi anyu makorwo magĩkiuga gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Harĩ na president wa mbeũ njĩthĩ ũĩkaine ta Mũtitũ wa Njoroge, na nĩ okaga gũkũ kaingĩ tũgakĩaranĩria nake. Asante sana, ndona akĩnjĩra thĩinĩ wa mĩtambo MC Kamau wa Njeri, mũndũ ũgwĩtwo Kamau Wachege akiuma kũrĩ mwena wa Makuyu. Gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a wako tuned. Charles Ireri agakiuga kuma Aberdare South sub county. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo Shimacharia, mũndũ ũgwĩtwo Pasi George Ngugi, asante sana. Na mũthia mũndũ ũgwĩtwo ti Muthoni wa Wambugu kana Nyarari, ũrĩa tũrehagĩra tabarĩra ya rũcinĩ ya Igaguriro, our morning breakfast show. Akiuga thĩinĩ akiuma kana akiwatch kuma kũrĩa gwĩtagwo Nairobi ndogo, kũrĩa nĩ kũndũ wahĩtũka kũndũ gwĩtagwo Scotland. Thengiũ mũno, na nĩ twarĩkia na hau nĩho tũgũgũtirihĩra ngatho cia mwanya. Mohoro nĩmo maraingĩra, niĩ ndacokia ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũka twaranĩrie na Kenya, na nĩ kwaria twaragia ti cira tũtuaga. 30 seconds uge goodbye tũkorwo tũgĩtiriha. Yes. Eroreri aitũ thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria tiribaci ya mũrima. Reke njuge o ũrĩa ngugĩte mbere, thengiũ mũno nĩ gũtwĩtĩkĩria atĩ president witũ atuĩke nĩwe president wa Kenya, wa arĩa mendire na arĩa matendire, arĩa magũire makĩharũrũka. Thengiũ mũno nĩ kũmũsupport na kumĩra na tũikare mũtambo-inĩ, na ngeithie mami kũrĩa mwena wa Kirinyaga, my sister harĩa Derek witũ mwena wa Kasarani, na ikari othe a Kasarani na Nairobi at large. Mengi aja. Ndacokia ngatho mwĩroreri wa mũthingi, thengiũ nĩ gũtũthikĩrĩria na mũikare mũĩ gũtirĩ na mwĩhoko, gĩkĩ gĩtirathundũka
no ngaiukire ni kwenda kugeithia twana twakwa nyawira na kirago mwi hau muci munjindoreire na ngeithie mutumia my neighbor witagwo Wamburu engi muno mami mutumia wa bata njoke ngeithie aikari a Nyeri county yothe ndamugeithia muno uyu ni mami wanyu wa 2027 mwari wa Wacuri na Kimathi na ni thengi muno Kariuki ni gutwitaga. Thank you. Thank you muno. Haya ni tafarire no ikoragwo itu ithothe tukuranie no akigwa mundu gwitwo ti Wagaki Wacuri mwaka wa 27 ni agacoka kuria county ya Nyeri ukwirira giti kia women rep moshimu agaceri ni joy the time neguthie tuhete nawe kioneria kukia hau hagitokete niguo mundu gwitwo Boni kuma kuria mwana wa Kikuyu. Asante sana gai kuona na finally mundu gwitwo DJ Kevin the minister Paris Njeri. Asante sana mwana mundu gwitwo Litaka ni wendo wanyu na makiria gutigirira mutamburuko uyu no wakinyira na family yake ye Look Up Media gutwitikiria tukorwo mahinda maya ngai wa moyo amurathime tafarira iria yumarira inene kurunga igiri ria kwa ni Kariuki wa Dwati. Asante. Kuhagira riko na kuihura ni ifataranagia kugia na rangi na munugo mwega niguo ikaguciriria mucirei na nikio nyumba ya Mugikuyu ndiagaga itaha ria kugagura mugeni. Tafarira-ini ya itaha ria maitu tugutaraga njira ya kuruga irio ngurani na onawe ugakenerera urugi waku. Nyitanagira na Njeri wa Nyakio o kiumia thaa kenda cia hwaini tukirunga thiri cia urugi guku kwa Muthingi TV kihumo gia gutherema. Levi Property Deal Limited ni marakurehera Shina Gardens Phase 3 na area iri matu o hau mutu wa Mwaki Shopping Center. Shina Gardens iri o mita 100 kuma barabara nene ya Masinga Kivandini bypass na kilomita 3 kuma tauni nene ya Matu. Guku ni kwega gwa kuigithia muthukuru wa mutu wa Mwaki Primary oro hamwe na secondary iri o hau hakuhi. Thitima na mai mairima mari mugunda-ini uyu. Migunda ino ni yathogora mubashirire amwe na ciringi 275 no igwatire kia 50 by 100 na no urihe deposit ya ciringi 80 icingi urihe na mieri 6. Guthie kuna mugunda ni o muthenya wa Wednesday na muthenya wa Saturday kwanjiriria thaa 2 cia rucini. Tucerere wabici-ini citu Ruiru View Building gorofa ya keri opposite Cooperative Bank Ruiru Town na no tuhurire thimu kugerera 0700 39 31 15. Levi Property Deal Limited, your gateway home.